na nginya tuyoka ha eukaga akinimentaga. He is a mentor and I admire that. Wow, thank you very much. I feel loved. No rege cokia guoko. I feel loved, appreciated. Yes, I appreciate you. No, what did that with? No, ndarenda mbeca. He's a blessed man. Ngikana nĩ mwarorania mũgongo ri mũgongo wa mũtumia waku irorane na mũgongo wa mũthuri waku ri mũhutithanie na gũkũ ndina ciana kĩanda ri nĩ mũtino mũnene mũno na kwambagĩrĩria kahora harĩ macindano na ũngĩkanona nĩ kwahana ũguo menye nĩ wambĩrĩria kũnyita kĩrumi koguo ri kĩa ũgĩkũyũ na kĩa Ngai mũthuri anaigĩrĩrwo nyondo ona ibuku-inĩ rĩa Ngai hakĩra ũguo atirĩrĩ nake mũthuri araigĩrĩrwo nyondo ona David rĩ tiga mũthuri nĩ atha he mũthuri ũmwe wĩ ngumo mũno maranagĩria na Ngai na maceranagĩra na Ngai etagwo David na kwĩragwo na Jesu rĩ nĩ wa mũthirimo wao wa Daudi na nĩ gwakinyire hĩndĩ Daudi agĩkũra akũra rĩ akĩrwara akarwaraga rimunia akaiguaga heho akainainaga no rĩu rĩ nao ageta andũ tondũ akĩrĩ mũcibo mũnene mũno na no Daudi marĩ ndũgũ na Ngai ndũgũ real a friend God, a man after God's own heart. Exactly rĩu agĩthire atĩrĩrĩ magacaria ndarwa makamuongerera nĩ ũndũ wa ũrĩmu moneka nĩ kuigua rugarĩ magacaria mirengeti makamuongerera magacaria woolen goods makamuongerera makamwakiria mwaki makamuongerera makamuhe gathubu makongerera na no rĩrĩa mũndũ ũmwe mũgĩ wanja taugire atĩrĩrĩ ekai ũguo mũcarie kairĩtu kega kena tũnyondo twega tũrũnga rũĩ akomerio nĩakomeirio Daudi ndacokire kũrwara koguo mũtumia ũyũ tarenda gũkomeria mũthuri nyondo nĩarahitia mũno na rĩu mũcimu wa heho na rĩu nĩ ihinda rĩũru ndeithia iko understand koguo gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai kĩnene mũno na nĩwe ũyũ ũrĩa wakomagia Magua Nyĩrĩ mũkĩonana rĩ mũgĩthiĩ na mbere gũkomia Magua Nyĩrĩ thiĩ na mbere gũthaitha mũndũ atĩtika ona Njege ndĩkomagia mĩguĩ nĩ na maragia hakuhĩ ciumia igĩrĩ Njege ya mũndũrũme na ya mũtumia mahoyanaga ciumia cigana igĩrĩ Tuyo gakomia mĩguĩ atĩyo gakomia na gũkũ nawe ũkomie na gũkũ na nĩgetha tuonane na nĩgetha kũgĩe tũcege tũngĩ mũkerwo atĩrĩrĩ for example twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue muziki ngĩhiũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni rĩu rĩ twĩ stage ya kaigana ya gatatũ nĩyo orgasm rĩ rĩu ndwagĩthiĩ harĩa no nake rĩ onake ona gũkiuga orgasm ndĩgũkĩambĩrĩria wega na o ũrĩa nyama irathiĩ rĩ step by step rĩ nyama icio nĩ ithiaga igĩkunderaga igĩrekanagia igĩkunderaga na ona ũngĩthikĩrĩria wega rĩ thimo mũndũ nĩ akĩrĩ experience ciake rĩ ũkĩigua torongwo ũkĩigua tarĩ torĩa kana wonga ona gakĩo kana gacaũ ũrĩa ũkaigua mĩrigo yaku rĩ shaft nĩ rongwo na thĩinĩ Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere gũkorwo gĩtũnyita mbaru na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa hotete gũkorwo gĩtuonia na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno angĩkorwo nĩ ndĩ wanyitana na ithuĩ rita rĩa mbere thiĩ na mbere na gũ-share gũ-comment na gũ-subscribe no thiĩ na mbere gũkorwo kĩrĩa andũ aingĩ mũno ũrĩa mangĩingĩra thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũtungata na njĩra yerekereire ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twathi gwetha mũndũ wĩtagwo Dr. Inyathi Kibe na tata wa mũrĩ tũgũkorwo twĩ hamwe tũikarĩte thĩ nĩgetha tũgũthomithie maũndũ ngũrani mũno megũteithĩrĩria gũkorwo kĩ-improve ũtũũro waku gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ karibu sana. Thank you otoguo ndakumenyithia mũrori wakwa nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo twĩ na andũ a bata mũno thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ no mwara tũkoragwo twĩ nao nĩ mũthuri wa bata mũno mũthĩ nĩ igekĩre kagoti na ekĩre kaburana ndiũ kana tondũ wa heho gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩrĩa twetaga tene kĩa Julai na kĩmera kĩa Julai rĩ
nĩyo winter ya Kenya na nĩkĩgĩraga tũthuri twahuragia mwaki kũhuria na mũndũ akahuria na mwena ũrĩa arĩ mwĩhĩrĩto wake na tũkanegena mũno angĩkorwo rũkũ rũtigũcario rũtungu rũrĩa rwega rwa gũtũma gũthegea rwĩtagwo rwa mũhũgũ mũtĩ wĩtagwo mũhũgũ rũtihoraga na rĩrĩa mũiguaga atĩrĩrĩ na ndiũ kana ndĩkĩoire mahinda manene mũno kwĩitwo rĩrĩa mũiguaga atĩrĩrĩ kwerwo atĩa nĩ mũrairie kũminaga rĩrĩ kana gwaku nĩ kũrarĩte mwaki tondũ kũngĩrara mwaki rĩ kwa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ kuonania wĩna irathimo tondũ itũra rĩothe rĩkaira mwaki kĩ gwaku nĩ mũrairie kũminaga atĩrĩ gũtiũragio nĩ mũrarĩte nĩ mũrairie no ithuĩ na ithuĩ twĩciragia opposite ya ũguo aca kana nĩ mũrairie mũgĩka atĩ nĩ mũrairie nĩ mwaki tondũ rĩu rĩ gũtiarĩ ibiriti mwaki ũrĩa arĩ nĩ kũbĩrwo wabĩragwo na kĩbĩri na mĩtĩ ta ya mĩhĩa rĩu koguo rĩ no nginya ũngĩatigire waumbĩkwo na mũtĩ wa mũhũgũ rĩu kĩmera gĩkĩ rĩ nĩguo kũngĩrĩ na ngũ cia mĩhũgũ na nĩkĩo kĩmera kĩrĩa athuri makuaga mũno unfortunately rĩu na nĩkĩo athuri memenyagĩrĩra ta rĩu ndingĩkĩaga tũkuo twĩrĩ tũtatũ nĩ ũkĩmenya nĩ kwĩbanga nĩ kwĩmenyerera ndagĩtarĩ niĩ ndĩ mwega na nĩ mwangenia nĩ gũka na nĩ ngũtinda ndĩmũ tondũ rĩu gwakwa nĩ kuonania nĩ kũraire kĩ mwaki koguo rĩu nĩ irathimo ciĩ mwena wakwa na harĩa hothe mũkwenda tũgere ũria gĩothe mũkwenda kũria niĩ nĩ ngũcokia nĩkĩ we ũrone komboekete kũrarĩ kũ weekend tũgakorwo he andũ rarĩ nĩ kũnyiha tondũ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo nĩwe nĩmenyete kũrũgarũga nawe na ũyũ nĩ mũthuri wa kũheo gĩtĩo hingo ciothe akĩaria ndĩmũthikagĩrĩria ndĩna passion tondũ nĩ thomaga kĩndũ nĩ kaũndũ karĩkũ gake wendete aigue wone ũrĩa gũkena onake ndirikanaga actually itanamũmenya ndamwĩtigĩrĩte mũno na we nĩwe watũmire ngamũmenya ndĩciragia tondũ nĩ mũthomu mũno na ena experience nyingĩ rĩ egũka arekanie kana niĩ ndanathiĩ nginya handũ tũikarĩte ũguo mũndũ agokaga kuonagia atĩrĩrĩ ino agoka akauga medical terms rĩu mũthuri pentotho endomorphin serotonin barbiturate sodium nĩyo ndawa ĩrĩa rĩrĩ ĩgonagia mũndũ no igwe nĩ ũkũmenyaga amenya ũndũ pentotho rĩ ũngĩenda longer surgical operation eheanagĩrwo long acting barbiturate na ĩtagwo pentotho tondũ ona andũ aya matũthikagĩrĩria rĩ amwe ndũĩ nĩ marĩgĩtarĩ ĩni na nĩ wega gũkĩ ndĩna mandũ kũmenya nĩ ngwetaga maũndũ mamwe makandĩkwo ndeciragia atĩrĩrĩ ndeciragia ndagĩtarĩ ingĩikarania nake first of all ndegũshare information tondũ nĩ ndũnganĩte na andũ maregaga gũshare information number 2 nĩ ekũni undermine tondũ wa experience na mĩaka yake na ndĩmũhete gĩtĩo piũ tondũ anguaga ũguo atarũ na nginya tũgĩũka haha egũkaga wakĩnimentaga he is a mentor and I admire that. Wow, that's very much. I feel loved. Nĩ ũrĩgĩcokia guoko I feel loved, appreciated. I appreciate you. No, no ndarenda mbeca he's a blessed man no from you guys wira wakwa nĩ rĩrĩ korwo no mũkũre na future ikorwo very very bright and big na rĩu tondũ niĩ nĩ nginyĩte gacũmbĩrĩ rĩ harĩa gacũmbĩrĩ harĩa apex harĩa climax rĩ na inyuĩ korwo no mwambatĩre rĩ mũkinye ho na mũthiĩ rĩu kĩpararero kĩu hetagwo ka plateau o mũnyumĩte thutha niĩ na niĩ ngorwo ngĩka atĩa tũtanambia show anjĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ the sky is not even the limit for you niĩ ndoya kĩrathimo kĩu the sky is not even the limit anjĩra ndĩna mĩaka ĩngĩ 48 ya gũkũria na gũtambia 48 ũmakie karenda kuma ũmũthĩ 48 ha tũgeithie ngũmũgia tũgeithie mũroreri witũ nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ ũkire ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmatha tũkire kũmatha kĩrĩra nĩ tondũ hingo ciothe twĩragwo
ni wega guikara tukithomaga kaundu o kamwe tu muthenya njitagwo tata wa murio kana Carol your health coach na ni tondu waku nikio njukire haha tondu ni tukoretwo tugithii thabarĩ na turarĩkanĩire na Ngugi atĩ rĩu nĩ tũgũkũria show ĩno ikorwo tukirehe andu mangĩtũhe ũmatho ũngĩ mũingĩ nigetha tukũre na ũngĩ mũingĩ koguo oya karamu na karatathi wĩharĩrie nigetha tuthome kuma kwĩ mũthuri ũyũ mũrata witũ wĩtagwo Dr. Inyathio oro hamwe nigetha tuikare ona ithuĩ tukĩkaga atĩa information stokaga information ĩno nĩ ũndũ wa generation cigũka nĩ ũndũ wa ciana citũ so thank you mũno ũikare standby na tuikare tũgĩthomaga kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũririkane kwandĩka haha thĩ no ririkane gũ-subscribe angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere twarĩkia haha tũthiĩ Carol your health coach tũtũngane ku ũthiĩ subscribe nakuo rĩu rĩ tuka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya kĩrĩra na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno toguo wakorwo ũraigua ta gatagatĩ gaitũ ithuĩ no menya ndĩraigua nĩkĩ ndĩmwĩrete I am the most protected woman ndĩraigua ndĩ mũndũ mũrathime na nĩndĩramenya nĩndĩracokia ngatho tondũ ti ũndũ wa kawaida it's not normal na ndagĩtarĩ thengio mana wĩra ũkũgĩa rĩ we ti ũratinda ũkĩmũcokeria ngatho nĩ kũmwetha ũkũmwetha mũcokerie ngatho no mbuĩ pole ni rĩ cianjĩtie gũka mbuĩ pole ni ya mbuĩ rĩ waikarangania na niĩ rĩ ũgũcigia okay ndagĩtarĩ rĩ kĩndũ kĩmwe challenges you know hĩndĩ twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩaria conversation ya maũndũ marĩa andũ marakorwo makĩgerera rĩ maũndũ mamwe matakoretwo makĩario nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa twĩragwo atĩ nĩ tũraria waganu ũhoro wa mũndũ kuona na mũndũ wake kĩmwĩrĩ na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno manatwandĩkĩra tarĩu hena mũndũ ũratwandĩkĩra kĩga atĩ we makomaga na mũthuri wake na matikũhutania ũndũ ona ũrĩkũ yani andũ tondũ matina information ĩno rĩ makaga gũkorwo magĩteithĩka na kuma hĩndĩ twambĩrĩrie gwĩka maũndũ maya andũ nĩ makoretwo makĩ-appreciate na makĩiga ihiko cio nĩ ciarĩkia gũkorwo cigĩthoma ndagĩtarĩ kũringana na experience rĩ mũtumia toyũ ũraiga makomaga rĩrĩ na mũthuri ndamũhutagia ta brother rĩ hihi kaĩ gĩko gĩkĩ gĩbatiĩ gũtwarithia atĩa akiumire kwao nĩkĩ na nĩ kwarĩ na ithe na mũrũ wa nyina na mama we na akĩgĩrire kĩ kwene wĩra wa mũtumia ona ibuku-inĩ rĩa Ngai ona maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ wa mbere biũ nĩ ku-exudate kĩu nĩ gĩthũngũ nĩ kũruta nĩ gũikia wendo na njĩra ĩmwe ya gũikia wendo ya gũtũma ũndũ ũcio ũrĩrĩmbũkĩre igũrũ nĩ kuonana na mũthuri wake no akorwo arĩ mũtino mũnene mũno angĩkorwo mũthuri na mũtumia matikuonana kĩmwĩrĩ na nĩngũheane ka warning haha njuge atĩrĩrĩ ũngĩkanona na nĩ kĩrumi no rĩu niĩ ndigũtiga kĩrumi tondũ ndirĩ wa hĩndĩ ĩyo no nĩ ngũmera atĩrĩrĩ ũngĩkanona nĩ mwarorania mũgongo rĩ mũgongo wa mũtumia waku irorane na mũgongo wa mũthuri waku rĩ mũhutithanie na gũkũ ndina ciana kĩanda rĩ nĩ mũtino mũnene mũno na kwambagĩrĩria kahora harĩ macindano na ũngĩkanona nĩ kwahana ũguo menye nĩ wambĩrĩria kũnyita kĩrumi koguo rĩ kĩa Ũgĩkũyũ na kĩa Ngai ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme angĩkana koma arorete na mũromo nake mũtumia arore rũthingo monanie mũgongo na mũgongo handũ ha gũikara ũguo ũngĩ nĩgetha maikare ta iciko igĩrĩ itonyanĩtio wagĩtuĩka atĩ mũciĩ ũcio ti mwega na harĩ ũmwe wao ũkũblamewo na kaingĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahetwo kĩheo nĩ Ngai kĩa gũcokanĩrĩria mũciĩ nĩ mũtumia nĩkĩo aheirwo ciĩga na by the way ona akorwo mammalians kana indo ici cia guoya nacio ngithagia nĩ ciĩragwo thakame nĩ hanaine na ĩkoragwo arĩ ĩmwe rĩ atumia nĩ marĩ ũrugarĩ mũingaingĩ gũcinda arũme koguo rĩ nyondo cia mũtumia na nda ya mũtumia ona nĩ ĩkoragwo na maguta maingaingĩ maheanĩtwo nĩ Ngai nĩgetha rĩrĩ we mũthuri wake na twana twake twaigĩrĩrwo haha rĩ ciero-inĩ na nyondo-inĩ rĩ ũrugarĩ ũcio rĩ ũkapamiate wathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ harĩ maũndũ njugaga nĩ ũrutaga hormones cihanĩtwo nĩ Ngai hormones cia wendo ta rĩu kana gakĩonga rĩ nĩ karutaga hormones kwĩ nyina nĩ karutaga ũrugarĩ nĩ karutaga nĩkĩo gakenaga no ngĩkarora mũno rĩ gacokaga gacũnga mũthuri anaigĩrĩrwo nyondo
ona ibuku-inĩ rĩa Ngai akĩraga ũguo atirĩrĩ nake mũthuri araigĩrĩrwo nyondo ona David rĩ tiga mũthuri nĩ atha he mũthuri ũmwe wĩ ngumo mũno maranagĩria na Ngai na maceranagĩra na Ngai etagwo David na kwĩragwo na Jesu rĩ nĩ wa mũthirimo wa Daudi na nĩ gwakinyire hĩndĩ Daudi agĩkũra akũra rĩ akĩrwara akarwaraga pneumonia akaiguaga heho akainainaga no rĩu rĩ nao ageta andũ tondũ akĩrĩ mũcibo mũnene mũno na no Daudi marĩ ndũgũ na Ngai ndũgũ real a friend a man after God's own heart exactly rĩu agĩthire atĩrĩrĩ magacaria ndarwa makamuongerera nĩ ũndũ wa ũrĩmu moneka nĩ kũigua rugarĩ magacaria mĩrengeti makamuongerera magacaria woolen goods makamuongerera makamwakiria mwaki makamuongerera makamuhe gathubu makongerera no rĩrĩa mũndũ ũmwe mũũgĩ wa njata augire atĩrĩrĩ ekai ũguo mũcarie kairĩtu kega kena tũnyondo twega tũrũngarũ akomerio nĩakomeirio Daudi ndacokire kũrwara koguo mũtumia ũyũ tarenda gũkomeria mũthuri nyondo nĩarahitia mũno na rĩu mũcimu wa heho na rĩu nĩ ihinda rĩũru ndeithia iku understand koguo gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai kĩnene mũno atĩrĩrĩ nĩ ũĩ ona mbũri ona nyamũ iria njũru mũno ona nyamũ ĩrĩa njũru mũno ĩtagwo cimba ona ngarĩ handũ harĩa hahotagĩra andũ no na mbere wa mũtumia tigana na thutha na rĩu koguo rĩ nĩ mũtino mũnene mũno we mũtumia nĩ wĩra waku gũcokerera mũthuri waku ndagũthaitha mũno na ndarikwayaga maũndũ maingĩ no kũigĩrĩrwo kũgũrũ acoka akerwo akorwo nĩ ngũhĩtĩirie ndari yakwa rĩ I'm very sorry about it na nĩ ma nĩ tondũ ithuĩ atumia nĩ tũnyihaga nĩ ũhũthũ mũno niĩ ndĩ mũtumia kũnyiha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũtumia mũũgĩ ũrĩa mũkĩrimũ ndanyihaga ũrĩa mũũgĩ nĩ anyihaga na nĩ ndanyita nĩkĩ nĩ ndanyita nĩ inyuĩ mwaheirwo gũcokie nĩ inyuĩ mwaheirwo kĩheo kĩu ona ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ tũtarĩrie nĩ rĩrĩ you know maũndũ ma tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwe ti maũndũ mathomithagio kĩrathi aca nĩ maũndũ makoragwo medical nĩ kũrĩ hihi mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩ atĩ niĩ mũndũ mũhonoku ũtarĩ wona na mũtumia niĩ ũtarĩ ndathomithio gĩko kĩu kana mwanake ta ũyũ you know ũraingĩrĩrie kĩhiko mũthenya ũngĩ nĩ kũrĩ mũtaratara mũige nĩ kũrĩ mũtaratara na stages stage nĩ kũrĩ stages nĩ kũrĩ rĩrĩ kuma harĩa mũtumia agĩra na kĩndũ twĩtaga puberty tiga rĩu stages ona nĩ kũrĩ mwĩrĩ nĩ ũcenjagia ona mwĩrĩ nĩ ũgĩaga mĩnungo ika nĩ inyuĩ ndĩreraga atĩrĩrĩ mũngĩiganĩra nguo ciakwa ciothe hamwe na cia Kamau na cia Njoroge na cia Otieno na cia Mũtĩcia mũtumia wakwa oke anungĩre tu kũnungĩra tu nĩ ekũmenya ciakwa thithino ya mũtumia wa mũndũ nĩ amĩmenyaga nake mũndũrũme nĩ amenyaga thithino ya mũtumia wake tarora rĩrĩ na nĩ nyendaga tũkehera hau tũkehera he mũndũ-inĩ tũtikerwo nĩ tũragana tarora mbũri na ng'ombe ciĩ rũru-inĩ ikĩinũka mbũri ĩngĩcemania na mbũri ingĩ rĩ ĩcokaga na thutha ĩkamĩnungĩra na thutha ũkona nĩ ĩkamunio ĩkanungĩra kĩ mathugumo ta nĩ ũrĩrora rĩrĩ mũthwa ũrĩa wĩtagwo nguya rĩ iria ciumanĩte thutha nĩ kũrĩ mũtaratara mũmbe nĩ Ngai reke ngwĩre ngui ĩngĩthugumĩra haha ĩna mũrukĩ na he kilomita ta 3 kuma harĩa ngui ĩrĩa ya mũndũrũme rĩ ngui ya mũndũrũme yoe mũniungo na igũrũ ĩnungĩre nĩ kũmenya ona nĩkĩo cithia mũngũrũrio ona ũrigagwo atĩrĩrĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ ngui ĩno na nĩyo ĩna mũrukĩ nyuma ĩtĩte nginya cia mũrĩmo ũrĩa ũthiaga nginya ona ũngĩkĩrĩithia ngui rĩ ũrĩithia ya mũtumia ũmenya kaĩ kwĩ rĩmwe ĩtarĩkoragwo gwaku rĩ ĩthiĩte gwĩka atĩa tondũ yagĩa na ũrugarĩ yathiĩ ratting ĩrĩ nyamũ ĩrekagĩrĩria na thutha ciĩtagwo pheromones na rĩu chemical ici rĩ nĩ cia ũngai nĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũndũ eni atĩrĩrĩ mũtumia rĩ no hote kũmenya nĩ arenda of course atĩrĩrĩ
mutumia wona gwakinya kuma thiko ya 11 ri akiri kihera arutaga kia wendo onake we mwenyewe akiguaga na riu ingiona na kambiri inegene by the way hau niguo ungimenyera niguo ungimenyera atiriri ungimenyera ati ugathiaga kuona na Kinyanjui tondu nwendete Kinyanjui muno o hwaini mugathie mukona na Kinyanjui na arume ni mahenanagiriria heo nawe heo ihitwire twi moko guguthia atiriri hindi warenda ri hindi wabataire ri hindi homoni ciake cia ikuruka ri muri ona Kinyanjui ni thimwe ukuhurira na kuri oru muno magiraga nginya mundu ki kuri ari nginya kuba agoka karugama hau nja kauga ndirauga atiriri please tuinuke uhiki ucio ni mutwe Kinyanjui inuke riu turauga atia turoiga ati ni kuri wendo na mumenye ni Ngai uheanage na mumenye ni uri chemical iria ahuthagira ndimuheage uhoro wa chemical itagwo dopamine dopamine yumaga mutwe na dopamine ri niyo hormone ya wendo na ni ndimwiraga atiriri na dopamine ri na murwanyi na wiho witagwo serotonin ri no ngiwiho witagwo adrenaline ri na hario ungi ni ndauga serotonin dopamine na dopamine na oxytocin na ni hari riri na ni hari chemical iho andu maiginoaga itagwo nitric oxide ri irutagwo ni muberethi wake wa thakame na kuria thiini muberethi ni wa thakame ri ni hari handu hathondekagirwo nitric oxide na riria muiguaga ona ndawa ta Viagra irutagira wira hau riu mutumia ri ni akinyagirwo ni hindi agaita indo icio agaita dopamine na angiaga biu ri ni tumuthecaga na ona tumuhe ka capsule angiaga serotonin no tumuhe hari kangi getagwo melatonin na nyamu icio ciothe ri of course indo icio ciothe tuhetwo no ni Ngai na cigaitirwo thiini wa mundu na ciambiriria guikuruka ni balance anaga akoro riu ni mundu utegucungaga melatonin ni tumaga acungacunge akoro ni wendo kuigua no nyende kuhutio na icio ri ni promotagwo kengurie kiuria Julia hari science no menye kana ni ndira produce hormones icio ni mutumia agituikaga frigid mutumia ri frigid ni ndwi age mutumia ri no atuike frigid uguo ni kuga atiriri ni kuri ona ng'ombe-ini na ni nyenda kuheana example icio cia nyamu icio tondu itiragiciria nigetha tukonagwo tari kwagana turagana ni kuri ng'ombe itonanagia wendo ona ni kuri ma television ma radio macio mutinda mukiaria ri hindi kwiragwo ati ni ukwenda ng'ombe yaku yendage ndume na yagwa na ikathie kuruga kiugo na ikathie gucaria mundurume na yahaico ikagwatia ni kwere advert teyo na ndigate na ndigate na ikagwatia na hindi ya guciara gaciara wega ti ukionania ni kuri kindu kingiongererwo thiini wa mwiri niki kingituma marigitari meke research ne ya ng'ombe na ngurwe riria yongererwo urugari na mundu ndarieko ni kuri research ya mundu koguo ri mutumia frigid ri ni ng'ombe kana kindu kiu gia gike kia muthemba wa mutumia kia undumuka kiregete gukamaga mbae gikarega akeiguaga tondu ringi no amucinurire kana ringi no amuimire mbeca kana ringi nduri wathie kwao agathie agetonyia handu kanyumba handu akehingira kakuni-ini yake we mwenyewe agaikaraga ehithanitie riu ri icio ni hormone ciake itarathie na mbere wega no we mundu mena ugie na kaugi uguo thie kwi ndagitari nyathi ukwe tukanyamu takau kamwikira saini atekumenya aca ti wega ni anethiko ambie gwakana mwaki eriko tutietekeretio na mutumia uyu athie kokuni ino ri
no erute kana no arabatara kurutwo ni muthuri uyu riu ri mutino uria wonekete ri na ndiri na uru na maundu mamwe no mekuo mutino uria uroneka ni riri handu ha wicomore ri urathie kwi pastor. Thank you. Thank you. Riu no igwa riu no wora kana kwirire chama ugathie riu ugatwara ukaruta uhoro waku gwaku bedroom na ni kwiragwo ndeto cia uriri ti como ndeto ciaku ti como ukaruta riu kuri uri wathi gwacaria murikaguo kana nyina wa muthuri ukamunegenia kana mami wanyu kana tata wanyu ugathie kumwira ndeto cia uriri na uria mwikanaga na muthuri we mutumia ni uragwa we niwe wagirirwo we mwenyewe nyamu ino tondu ni cimba yaku ri na niwe uyu uria wakomagia magua Nyeri mukionana ri mugithio na mbere gukomia magua Nyeri thio na mbere guthaitha mundu atitika ona njege ndikomagia migui ni na maragia hakuhi ciumia igiri njege ya mundurume na ya mutumia mahoyanaga ciumia cigana igiri Tuyo gakomia migui atuyo gakomia na guku nawe ukomie na guku na nigetha tuonane na nigetha kugie tucege tungi riu koguo ri mutumia ucio ri mataraiguana na muthuri wake ri ni acarie o gitumi Kei ndimwire gigi kio twambe tuhe rutha tumuhe rutha ni ryakinya hinda rya guthie ni tumuhe rutha tuthiage na mbere na conversation ni sawa aya ni na dawa aranyua dawa ndathikunywa acha ndukanywe dawa thaa kenda ni kumunyagira rimwe na rimwe riri mitongu na mibuthi na miarubaini na ngakuhera guku ni serotonin ndiracaria haya kiambe ukijero hadiri riu ndagitari Ndugu tukore he undu kugaga ngugaga atiriri ni wira wa mutumia ni wira wa mutumia gwetherera wendo wa muthuri wake more than ni wira wa muthuri kwetherera wira wa mutumia mawira uria maheanagwo ni Ngai nigetha uri ariheo nyondo ri nigetha ariheo ciiga ri nigetha ariheo rugari munena nene ri nigetha ariheo ciero cino rugari ri ona nigetha ongererwo maguta tondu ni mokagirwo maguta mahaha ma mucibi wa nda ne he gitumi na ni magirwo ni guikara makimenyaga ni andu special ona kinyu arume na inyu mumende ona kiria gwenda kurithia atiriri ndagitari oto gukwira ithu twitarume ri twekurie thiini wa kiko na guti mundu aturutire maundu ra mabati ithu we uthio gwetha njira ciaku we mwene na ungira andu ingi muno atumia ni makoetwo maki accuse arume wati matirahota gukorwo makimatwarithia na mutaratara uria wagiririe kai kwi mutaratara uhuthagirwo wa mundu kuonana kimwiri ndenda kumoria atiriri tuturume na gaturume ri kajamba ri gaturume ni ng'ondu ya njamba kana gathenge ni gathomithagio kono au ni riu ndirenda tutindirire ati ni Ngai ukoragwo ekirite homoni he homoni itagwo ya mundurume itagwo testosterone yumaga waru-ini cia mundurume homoni iyo ri niyo iheage mundurume undurume na niyo iheage mundurume thuti na niyo iheage undurume nyama ungioya testosterone uthece mutumia ni athi opposite riria ukuigua thenge ino ni tukamiria December ni hakurwo ni gethe enore ni testosterone ireka atia ireherio na testosterone yanehera ri ukona thenge yo ri ni anora na guku thutha na wone ona nderu ri ni cianyiha na wone ona urume wayo ri ni wanyiha iyo rota kuga mundume wothe utari mutunguru akorwo ni akika ati muno aca ni ri dalili icio no na riu ri nake mutumia ri ni ari homoni ciake citagwo estrogens and progesterones estrogens na progesterones ni homoni ri itumaga mutumia atuike mutumia ungeima mutumia estrogens cia kuigana nyondo cia thira na cia rigoya na angiaga estrogens na haria primary tumitaga primary na haria kiambiriria angikorwo we aciarirwo atekuruta estrogens angikorwo mwiri-ini wake nduri estrogen nake ni ahoha utumia wake ni waikuruka na undu ucio ri gatucokerere ri gitugia atiriri tondu twikaga kibindi giki o gikiguikaga ta kirathie na kuria mwena uria ungi ni ukristiano niguo muingi witu tugia atiriri ni Ngai ukoragwo ahete mutumia
estrogens and progesterones. Na estrogens ici rĩ nĩ ciongererekaga rĩrĩa mũirĩtu ambĩrĩria gũkũria matumbĩ. Itumbĩ rĩo rĩenyewe rĩambĩrĩria gũkũra rĩarathũka harĩa tugaga atĩ itumbĩ nĩ rĩarathũka nĩrĩekwo recruitment nĩrĩehera harĩa ovary-inĩ rĩa rũga. Itumbĩ nĩrĩambagĩrĩria onarĩo kuongerera estrogens. Na estrogen nĩwe ĩrĩtũma mũtumia ongerereke ũtumia na ongerere ũrugarĩ. Nĩyo ĩrĩcoka ĩtũme mũtumia agĩe na irio cia kũhe mwana rĩrĩa enda. Oh good. Mũndũ nĩ abatie gũthiĩ thibitarĩ ũthimĩrwo kana hormones ici cirĩ okuo. Absolutely. Kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩa mbere kĩrĩa tũthimaga nĩ ũndũ wa atumia arĩa makorwo rĩngĩ matiragĩa twana. No kũgĩa na primary subfertility, ndiendaga kũmĩta infertility. Primary subfertility kana primary harĩa kĩambĩrĩria harĩa ndarathũkire nderuire rĩu kwĩrua kũu nĩkuo tũrauga nĩ estrogen. Na estrogen ĩno rĩ nĩ tũmĩthimaga na nyamũ ciĩtagwo million international units kana tũkamĩthima na nyamũ twĩtaga nanograms. Tũkarora level yake na nĩ tũrĩ mĩaka atĩ mũirĩtu wa mĩaka 13 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na estrogen cigana ũna. Mũirĩtu hĩndĩ ya kwambĩrĩria period ciake day 1 day 2 day 3 the first phase ya kũgĩa itumbĩ na gũkũria itumbĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩna. Yathiĩ phase ya kerĩ rĩrĩa itumbĩ rĩrakũra na ihenya rĩagĩrĩirwo nĩ kũruta estrogen cigana ũna. Na estrogen rĩ ona nĩ tũheanage no tũthece mũndũ estrogen. Na nĩ kũrĩ irio cingĩongerera estrogen na nĩ kũrĩ chemical twĩtaga ingĩ ya coenzyme Q10, nĩ kũrĩ chemical ta niacinamide, nĩ kũrĩ chemical ta iria twĩtaga inositol, nĩ kũrĩ chemical cia kuongerera estrogen. Rĩu ndagĩtarĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ, ndanaigua no kiuto horo wĩgiĩ stages cia kuonana kĩmwĩrĩ, mũtumia athiĩ stage irĩkũ? Mũtumia akoragwo na stage ciothe rĩ ciĩte atĩrĩrĩ nĩ inya. Atĩ mũtumia rĩ no nginya mbere agĩkorwo nĩ agimara. Tũma nginya ngi ĩkagwa igũrũ. Karinga thĩ. Ĩkaringa karĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩhana atĩa? Nĩ Ngai nĩgetha rĩrĩ. Ndĩciragia nĩgetha rĩũmba rĩa Ngai rĩtikanathire. Kĩndũ gĩtikanathiĩ extinct. Agĩkĩra thuti. Tondũ mũngĩaga thuti ta rĩu arũme mangĩaga thuti mangĩirĩra atumia na airĩtu mamairĩre ngoro rĩ mauge tũtigũthiĩ twĩ mũgomo. Na nĩ kũrĩ arũme mathiaga makauga atĩ nĩtũgũthiĩ mũgomo atĩ nĩgũkaga kĩmera makauga atĩrĩrĩ na kuma mũthenya wa kaigana ũna nginya wa kaigana ũna rĩ arũme matigakome na atumia. Ũcio nĩ mũtino, ũcio ũngĩkorwo wĩ mũtino mũnene mũno. Koguo rĩ nĩ kũrĩ hena bata mũno wa mũndũrũme kũmenya rĩu mũndũrũme nake rĩ abatie kũharĩria mũtumia wake atĩa. Agĩrĩirwo nĩ kũmũharĩria wega, agĩrĩirwo nĩ kũmũ-understand, agĩrĩirwo nĩ kũrora amenye mũtumia ũyũ rĩ rĩrĩa njĩrĩga kuona akĩnjĩra ena ageni rĩ, ageni nĩ period kwarĩ hĩndĩ na nĩ ciathira ta mweri ũmwe thikũ 28 akarora ũguo akamenya rĩu rĩ na nĩekwambĩrĩria kuura. Kuma hau ambĩrĩria kuura mũthenya ũcio ambĩrĩria kuura rĩ tũmĩtaga day 1. Na ekura thikũ 3 4 5 hau ũguo. Ũngĩkanona nĩ ũroira makĩria ma thikũ 7 ũmenye wĩ mũrwaru. Ũmenye homoni ciaku ti njega. Aya rĩu rĩ mũtumia nĩ ambagĩrĩria gũcenjia akaigua akĩ-attract ũrĩa tũkugĩte, akaigua akĩ-attract no nĩ mũthuri wake. Ndekuga nada ndoĩ kuga ĩyo rĩu nĩyo stage ya excitation. No nginya agere stage no nginya efanye itwe ndarenda nĩkĩ atĩrĩrĩ ona ng'ombe ĩkĩregaga ng'ombe ĩkarara ĩkĩania ĩkarara ĩkiugĩrĩria ĩkarora ĩkĩhaicĩrĩra iria ingĩ ĩkarũga nginya kiugũ ĩgathiĩ. No yũmbĩtwo atĩrĩrĩ nĩgetha ĩtenderũke wega rĩ nĩgetha na gũtigakĩgĩe na friction nene rĩ nĩ kũrĩ ciĩga cirutaga tũmaguta na tũmaĩ. Ta rĩu ĩmwe njugaga ĩtagwo rĩrĩ Bartholin's gland. Ĩyo rĩu nĩ wetaga gũgakũimoisteni na kũu thĩinĩ nĩgetha rĩrĩ ndakaigue ruo na ndagakwarucwo hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Harĩ kangaĩ kangĩ kena hau thĩinĩ getagwo Sken's gland. Ona ko no karutaga gakoragwo na thĩinĩ wa mũtumia na kũu kĩga-inĩ. Na nĩ hakĩrĩ of course ona harĩa cervix-inĩ rĩ
riu cervix riri mukwenda onde migwete hau uguo hetagwo hene hene na nĩ harĩ karitwa kangĩ getagwo ndũri nĩ andũ mũndũ gwĩta ndũri karĩ kuga atĩa gatarĩ kuga hau he mũrĩo nĩkĩo igua mũtumia akiuga ndũri rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakinyĩrĩrwo nĩ kwĩhĩta na kĩga gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ kwa Ngai tondũ rĩu kĩga kĩu rĩ hau ũguo hangĩ excitewo rĩ hau hetagwo cervix rĩ hangĩ excitewo wega rĩ nĩ ahingũkaga na he nerves nyingĩ mũno rĩu andũ hau rĩ nĩ harĩ reference kwĩ mũndũ na nĩ na harĩa thĩinĩ na nĩ harĩ hau hangĩ tũgwĩtaga Skene's gland na nĩ harĩ Bartholin's gland ciothe rĩ cina nerves no harĩa he nerves nyingĩ mũno nĩ haha igũrũ clitoris hau nĩho mwaki ũkoragwo wakanĩte hau nĩho mwaki ũkoragwo wakanĩte unfortunately nĩho haruagwo unfortunately ti arũme aingĩ moĩ ũhoro waho no korwo no hahote naho kũ excitewo rĩu mũtumia ũcio nake no ende na nyama ciake no relax nayo nĩyo tweta rĩrĩ excitation stage agetua nĩ gũkwamba kũmũkenia no mwandĩkĩre ka message no mwandĩkĩre ka message no mũhe tũheo no mũthĩ tũrathiĩ marathoni ona wega rĩ nĩ kũmenyeria rĩrĩ mũthuri wa tene rĩ mũthuri mwega rĩ na nĩ inyuĩ ndĩrera rĩu anake rĩ ndainũkaga ũguo moko matheri aca nĩ akuaga kanyama kũrĩa atinda rĩ ona kangĩ kahĩu agakua tondũ kũrera mwana rĩ to gũthĩnja mbũri ona kũrera mũtumia rĩ to gũthĩnjĩra nĩ kanyama ka mondo o kana kanyamũ mũkuĩire gũtirĩ kĩndũ kĩega thuri ta kũrehere rĩrĩ mũtumia waku kaheo na rĩu ũngĩthiĩ na kũu ũguo njĩra-inĩ rĩ ũhĩtũkĩte handũ hone tũkuo twa thĩinĩ na nĩwĩ size yake ũmũgũrĩre rĩu tũnika tũtatũ rĩ twa different colors ka pinki na kangĩ ka white na kangĩ ka brown ũguo ũmũgũrĩre wohe wega rĩ wona woka ũmũhe rĩ athiĩ na hau thĩinĩ rĩrĩa rĩtumũra one nĩkĩ rĩ bas hormone ciokĩra good this is a good lesson atĩ athuri tikũrũgagĩrĩra mũtumia ta maithikiri wa iya kana ta bikibiki atĩ kurugucu apana mũtumia nendaga kũharĩrio gũkenio nigetha nake rĩ auge mũndũ wakwa nĩ anyendete atĩa ndagĩtarĩ hena rĩrĩ tũrĩ stage-inĩ ĩno rĩ hena atumia makoretwo makiuga atĩrĩ mũthuri wake rĩ ona ndamũharagĩria athiaga arũgĩte oroku nĩ dangers irĩkũ mũtumia ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa we aga kũgera stage ĩno angĩaga kũmenyererwo egũkĩũra ekũrega tondũ wa rĩrĩ ithe ona mũtirainĩrwo tũrwĩmbo mũkerwo atĩrĩrĩ for example twarĩire ngima tũkĩnyua cũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũziki ngĩhiũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni rĩu rĩ no igua nĩ amba atiganĩria ũyũ amba gũthiĩ kwa nyina na ndekũmũharĩirie wega mũirĩtu ũcio amuvaga kuma harĩa excitation ndũĩ nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩguo arathiĩ kwĩra nyina rĩu mũirĩtu ũyũ weheraga harĩa excitation harĩa hatũmire oke kiumbu agathiĩ handũ hetagwo ka plateau tondũ ndanaharĩrio rĩu athiĩ plateau ĩno rĩ athiaga akahata kuo thĩinĩ akambĩria kwĩregithia wanathiĩ na mũndũ ũkamũthaitha mũkarara mũkĩaria akaregera gĩtĩ-inĩ mwanathiĩ na mũndũ akarega kũruta nguo ũngĩokire na jini na ohania tene rĩ tene kohagwo na rĩrĩ na mwengu kanyamũ getagwo mwengu kohagwo na ikundo gakohwo na mbere na gakohwo na thutha na ndũngĩhota kuohora atakuohoreire mwengu rĩu rĩ nĩ mwakĩreheirwo rĩrĩ thuruarĩ ciĩna raba atĩ wagucia ũguo nĩ kuma no rĩu rĩ arũme aingĩ magĩcitarũrangaga na nĩ mũtino mũnene mũno rĩu nĩ gũkĩga kwĩna mũndũ atĩ nĩgetha arute karu agatarũrania rĩu we mũndũ very selfish thaithana reke ũrutĩrwo nĩgetha ona kwagĩre pole pole rĩu rĩ ona atĩrĩrĩ ngai icio tũraria ũhoro wacio rĩ na nĩkĩo tũikaraga tũgĩcokagĩrĩra nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia mĩciĩ rĩ akĩrĩ ciirĩtwo marĩrĩ ndũrũme ĩrarekiarĩria mũka ona thenge akĩrĩ ũguo me
ikagutha ha mwena irera mukatiri no ni ngwendete mama ngwendete na no hinde wengi ni wandwarire wega muno me riu uyu nake ri kaigwi kindu kiega ta kwira mutumia waku ni ngwendete na kumukorera haha gutuini kumuhuha nini I love you sweetie ukeigua nginya thakame na riu ri umoniria tukugaga dopamine ciaikuruka serotonin ciaikuruka oxytocin ciaikuruka adrenaline ciaikuruka ciaikuruka cioka thakame-ini ri ikauga etitheru guku niku kari kuguku tuma stage ya gaka stage ya beno excitation ya keri ni riku ya keri ni wita plateau plateau ri atumia othe na indo ciothe ri mambagiria kwiregithia haya abotige we nikiureka kawi mwaganu atia na riu guku ti kanitha tutigugukite kuhoya na ningire kiurire atiriri ungigethie atia kwa mundu wohore ngina nyororo na ndurathie bafu kaoka gwika atia no ureregithia abotige we ni ibadari arakoma mwana abothi uhinge murango wathi ukahinga murango coka riu hinga kateini ukahinga kateini riu ningi ukerwo riu murango uria ndunahinga na kuburi niki aratutithia wira ucio nigetha riri ngai iria cite nigetha onake akambae arenda okire ringi ndukumuhariirie wega ndukumureheire kanyamu na kungikiaga ri nwagirwo ni kumwira I still love you kana ukamwira kaundu riri kega ni umuthi ni njiguire ta gupromotwo akarara riu ugathonde ona ni wega thuri ugakoirie kiundu oro uguo ona ukamwira ndina kadiru ndina ko kamilioni cigana na ngakunengereyo ugeka atia nayo mutumia uyu ri second stage na niyo twita plateau na plateau ni kuhariria ciega niguo kiga kiria gia kuonana ki mwiri ri ni kira relax hakiri ciake ni ira relax ngoro yake ni ambiriria kuhura riu na hinya makiria du nigetha yongerere thakame nigetha thakame no ikuruke ithie na kuria kianda nigetha iharirie giko kio kienyewe ona andu makirwo on your marks get set kamucika kabio twa matiragwo rimwe ati on your marks go no matwaragwo pole ona riria arikigua riu no ambiriria gukari o we mwenyewe no we uri move aume plateau athie andu hetagwo riri orgasm ende hindi yo plateau hindi yo kinyite ni mwambiririe giko giki ni kwararana murararana na hau ni kwenda kwira arume mutikuhaicirira mundu touga tiga kurugirira mundu mwarare muonie ni mwega muhutie nginya gukuguo maguru-ini ciero-ini maru-ini na guku njegeke-ini muhutie matu muhutie ngingo ani cyo nituka hau nigetho twire area ciria mundu angihutia riu ri twi stage ya kaigana ya gatatu ni orgasm ri riu ndwagithie haria no nake ri onake ona gukiuga ukeigua nake riu ciega ri ni cia relax na ni cia tenderuka na ni aingira wega na ni akwa accommodate na hau ni gwenda kuongerera kiundu kingi maundu macio magwika maundu ma guciara ri na mawendo ri makoragwo brain more than kiga-ini oro wa gwiciragia ni mutungu ni muceke anga mwena uyu anga ndaramenya aca. Let me tell you, karungo gaku ri wakinya giko-ini kiu ri kongagirira some people up to 400% kahuragirwo thakame na ni ngwarĩtie horo wa nyamu ĩtagwo nitrous oxide na nĩyo ĩhũthagĩra nyamu ĩtagwo Viagra ati nitrous oxide ĩyo rĩ nĩyo ĩtũmaga mĩberethi ya thakame blood vessels cia artery cia penis cika engorge na thakame kahũrĩrĩrio ho papa rate ya thakame ĩrĩa ĩraingĩra rĩ na rate ya thakame ĩrĩa ĩroima through the vein rĩ ikaga kũiganana ya kuma ĩkanyiha ya kũingĩra ĩgeka atĩa ĩkaingĩha
riu ri ni wagia na what we call a stiff erection. Kwina andu makoretwo makiuga atiri ndagitari ni ngukuria ri ati na ona ithomo cikoretwo cigithikika atiriri ti muigana wa kire wina kio kugo ona ha iguru rugongo ni uguhota kurutira wira hau no korwo ni no rekie. Actually neo penetrative sex. Penetrative sex ni rio raingira thiini no gutita kuga ati ndungithaka na clitoris no thake na labia no thake na jaga yake na guku iguru no urikie. Why not? No urikie onake guke ku appreciate na mucoke mumenye atiri ciga ici tihia noguo mwiciragia gatiri o haha iguru ga clitoris kau gatiri o haha iguru ni kindu kinene muno kia inji mugwanja gitonyete na kuu thiini na niho riu ngugie kunjuritie atiriri kana hathakio eni ono gikorwo wi mutheru muno ri ni ugutonyia kiara no muthakie na thiini uthakie riu skins glad ira tukwaragia horo wayo uthakie muthakie nyama cia na thiini cia clitoris na no egukinya orgasm ona no egukaya. Okay, ndagitari kwina ndu angi makoragwo ri makiuga atiriri we ne kuhuthira nginya rurimi rwake gukorwo agithakia clitoris ni wega. There is nothing wrong so long as nawe ukiri mutheru. What about ndira mariga atiriri ati kuongari no gie na cancer? Acha gutire na cancer yume nako atiriri no ugie na mirimo. For example ni kuri murimu witagwo gingivitis no ugie na murimu agikorwo nake uma nake na murimu agikorwo auma na gonorrhea na ni akoragwo na discharge na ni wonga na ndu ukioya gonorrhea thie mumero na ni kuri gonorrhea ya mumero agikorwo auma na chlamydia riu nawe ri ndo agicuna no athie na kina chlamydia we nawe kire uma nakio akorwo ni amoeba ri ente amoeba ri ndo akimwikira koguo gucuna ti uru. Mundu afatie gukorwo ena hygiene nene muno, hygiene high class, hygiene ya ciega cio ciari na mugaikaraga mugithimathimagwo na wona ka discharge kana waigua kamwithwa. For example, another example ni kindu gitagwo herpes zoster na herpes na nyamu icio ithomithagio nginya primary. Herpes zoster na herpes simplex na verruca vulgaris ni mithemba miingi ya mirimu igikorwo hau. Ungigicuna mundu wina herpes na we ni wagia na herpes, ungicuna mundu wina gonorrhea na we ni wagia na gonorrhea, ona ungicuna mundu wina chlamydia na we ni wagia chlamydia mumero. Koguo ni kuri transmission of infections through sexual intercourse ona kuri andui ari mutumia arienda kuonga mundurume na uguo ni wega. Well, tondu ni ithako iyo nikio witagwo sexual play is a game. Atire uru, there is nothing wrong. No riu kuri arume magithia magathi makaminjikiria ki mutumia haha mumero akagia na orgasm na akaminja aka ejaculate. So long as mundurume ndari na gonorrhea, ndari na syphilis, ndari na chlamydia, ndari na herpes, tondu akorwo ena murimu riu ni waumanira na semen iyo na ni mutumia ni arwara mumero. Iyo tu stage ya kaigana ya gatatu ni orgasm. Orgasm ni stages. Orgasm ndi gukiambiriria wega na o uria nyama irathie ri step by step ri nyama icio ni thiaga igikunderaga ikirekanagia igikunderaga na ona ungithikiriria wega ri thimo mundu ni akire experience ciake ri ukigua torongwo ukigua tari toria kana wonga ona gakio kana gacau uria ka ukaigua mirigo yaku ri shaft ni rongwo na thiini riu kiu ni kiga rhythmic contractions of the vagina igatuma tondu irenda ki urute inya wa undurume tondu giko giki ri kina gikeno na kina reproduction na hinya ucio wa undurume ni urendwo ume. Koguo mwiri wa mutumia ni urutaga any technique ya kuonga. Hena mundurume ithui kuringana toguo ndagitari tukoretwo ri he undu ungimenya mutumia waku ni akinya orgasm ni onake akiguaga na gakaya na gitangai woi nukonjuraga woi riu ri waiga ndukonjura kwa menya riu ugakimenya na ni na agikorwo riu ni hindi nawe ni hindi uraki korwo no kuhoteke mutwarane mukinyanire andu mabati kwaraniria ni mutige gutuika miramba iri ndari kimuti mamuti aca ni andu maikare makira ona makiuranagia uraigua atia ukwenda atia
ni ukwenda njenjie position mwagĩrĩirwo nĩ kwaria why not good nĩweka wega na kũhutia ũhoro wĩgiĩ positions koguo andũ couples arĩa mahikanĩtie nĩ mabatiĩ gũkorwo try different styles ni na mũtikoranagie kĩũria kĩu mũrana na ũtũrĩka ũyũ ũrarutire kũ aca ndĩmũririe atĩrĩrĩ thenge rĩ na ndũrũme rĩ na thia rĩ na nyamũ ĩrĩa gwĩtwo cimba rĩ ona njogu ĩkĩrĩ style ona bude ĩkĩrĩ style na giraffe na nĩguo ĩkĩrĩ kũria mũndũ atĩ ũrarutire kũ ũtũrĩka ũyũ ti ũtũrĩka no ta kũria rĩrĩ kana ũrathomithirio nũ kuonga ũũ akĩrĩ ngai maũndũ ma ngai nĩ egũkuonia na rĩu ona angĩkorwo no ibuku-inĩ ũragĩthomire kana kũgũrũ rĩ na nĩ tũramathomithia haha marathomithio rĩ na rĩu ningĩ nĩ gũkĩgĩte ona maũndũ mangĩ ma mabuku metagwo ma pornography rĩ na mbica na nĩ tũcigiragia mũno tondũ icio nacio rĩ nĩ ikoragwo nyingĩ ciagwo itarĩ cia ma tondũ kwĩna andũ aingĩ hena kĩrĩa gĩkoretwo gĩtĩrĩrĩ athuri aingĩ mũno makoretwo makĩona pornography mũno atĩ nĩgetha akome na mũtumia wake no nginya one pornography ĩyo nĩ addiction njũru mũno na korwo athuri no mamenye matige kwĩrorera nyamũ icio tondũ nyamũ icio rĩ unfortunately nĩ photoshop ukona mũndũ kĩrĩa aronio rĩ ti kĩo real ũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ gũthiĩ athiĩ mathaa merĩ ũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ kwĩnyogodania ũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩ kũraihia ũguo inji 12 gũtirĩ ona gũtirĩ ndawa ĩkaga ũguo let me say authoritatively koguo rĩ andũ nĩ matige gwĩciria ũhoro wa pono kana wetagĩrĩra atĩ ũrĩa ũronire pornography-inĩ atĩ nĩguo gwĩka mũtumia waku kana ona atĩ tondũ na rĩu ĩyo nĩ ĩrandwara stage ya kana atĩ ngũthiĩ mũndũ ũcio arathire tũtandatũ na niĩ ngũthiĩ mũgwanja ndĩmũkĩre na nĩ porno-inĩ ũronire gũtirĩ ũndũ ta ũcio mũndũrũme arĩkia na rĩu nĩho stage ya mũico ya kana ĩtagwo atĩa resolution rĩ kĩga kĩa mũtumia kĩambagĩrĩria gũcoka na kahora clitoris ĩgacoka ĩkehitha rĩngĩ ngobia-inĩ yayo tũmĩtaga hood of the clitoris kĩga kĩa mũtumia ĩkambĩrĩria kũhwa thakame rĩ ĩgacoka na mwĩrĩ-inĩ auma mũtune na kũu thĩinĩ rĩ ũgatuĩka pink gũgoka gũcokanĩte back to natural color harĩa tũkugĩte atĩ nyama cia vagina nĩ ikũgucagia na thĩinĩ rĩ cikaraga ndagĩka 10 na icio ndora ciara na ithano 15 minutes ikahora kahora igatiga kũina hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũrũme rĩ akolapse rĩ mũndũrũme aingĩraga handũ hetagwo rĩrĩ refractory period na nĩ njũragio kĩũria kĩu maita maingĩ mũno atĩ no hote gũthiĩ tũtano ngakwĩra aca it's not possible atĩrĩrĩ warĩkia kwejaculate rĩ nĩ ũingĩraga handũ hetagwo refractory period hinya ũcio wa ũndũrũme wa itarĩ wehere na arĩ ũthiathiĩ na hau rũgongo wambatabate wambe wehere gũkũ it is to give it time to move rĩu koguo rĩ ndũngĩhota atĩ kũrũmanĩrĩria unless there is nĩ ũkĩnyuĩte hihi ndawa na rĩu ĩyo ndĩkĩrĩ natural na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ nitrous or nitric oxide whichever it is ĩitirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩyo ĩtũmire kĩ ĩtũmire thakame ingĩhe na ĩyo Stephenire na mũmenye kũrĩ andũ mathiaga makanyua ndawa icio ciĩtagwo Viagra na Vega na Cialis marĩkia gũcinyua rĩ ĩkarega gũthira mwĩrĩ kana ĩkarega kũrũma mũndũ akaingĩra handũ hetagwo priapism nĩ rĩrĩ ũkaimba gũkomagara ũkahana rĩu tarĩ mũtĩ na no athiĩ ũguo ona no atuthe mũberethi wa penis kũ thakame hũrwe ĩgakirĩra kũu thĩinĩ ũkahiana tarĩ kĩmũtĩ rĩu ona kũgĩire ruo hakiri nĩ iregire rĩu ona ti sex ũreka ĩtagwo priapism na warning ũikana ona nĩ womagara na nĩ waremwo na nĩ kũregire kũhwa na nitrous oxide na nitric oxide nĩ iregire kũhwa na mĩkiha nĩ iregire na kĩga gĩaku nĩ kĩregeire ho ũnine ithaa teng'era kwĩ ndagĩtarĩ na ihenya mũno priapism yanaiguĩka ĩgĩtutha tondũ hena mwanake ndaiguire wa university atĩ kĩga gĩake kĩrarũgamire thikũ 3 nĩ mũtino kwanja kĩngĩkĩria mathaa macio mana teng'era na ihenya mũno kwĩ ndagĩtarĩ ũthecwo muscle relaxant nĩ kũrĩ ndawa nĩgetha kĩhwe tondũ rĩu rĩ nĩ kuonania thakame nĩ thire na mĩkiha ĩrĩa thakame nĩgetha yume kĩga-inĩ rĩ ta rĩu kĩga kĩa mũndũrũme rĩ
igeraga veini iyo ni primary school science veini ici rĩ nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga valve one way valves one way valve iyo rĩ ĩngĩtinda yo ĩkĩrĩtwo mũno ĩthingĩrĩirio mũno rĩ valve ĩgatũrĩka valve yatũrĩka rĩ no destroy nyama ciaku corpus contagiosum no wathukia nyama spongy tissue ya penis yaku. Haya riu mundu mwarikia giko na mutumia aku ubatie gwika atia ni ubatie guikara ho kana ubatie wa relax riu we no ndwakirikia umenye matirikagia narua ori ahota kurikia atigwo o akienda tugaga ati ogazimure yake iraizi ringi iraizaga maita maingi iraizaga maita macio mana ati karaizi gaikuruka hanini ningi karaizi ringi na ni arakwira nduke ukahunjurage uri ukunjuragite kwenda eno nawe wageria kwiyukiria riu driver sa kai mundu abatie guthi maita maigana ndagitari ona meri makiri maiganu in about an hour two are enough ugutindirira hori ta irio icio ciathira ri no gutura ho ri ukugia na priapism icio turoiga ukugia na ona mai maria mundu anyuaga ri ikinyaga hindi akanyotoka wagirwo ni gukinya hindi ona ugi atiriri riu ni uguo na ndukeherere mutumia waku gathie na mbere gukimwarara gathie na mbere gukimwire turugano twega riu ona no muhenie hanini umwire kiragi riu no ona no turathie wega ururi ni mwega ni ndi mwega wi murio muno tell her why not nigetha riri uria utirihaga kindu ri hari urikagiria undu ri niguo wenjaga muthingi wa hindi iyo engi ona shote eno ri haria tuthia kurikiria ri hendagwo hakorwo he very sweet na hakorwo he ecstatic he iguru muno nigetha riri ona thinema ikionwo ri o riri mundu arathie gukua ri niho eninagirwo nigetha igwe thuti ya gwika ate au kana thie kuona ona hau niho ndenda tombe tukia tondu ndenda tucoke twaririe horo wigi atiriri hena mundu wa gweta haria mundu abatie kuhutio you know is a science by itself hena kundu mundu abatie kudipendaga na nerve endings nerves cia mwiri waku ri erotic feeling ici cia sex ri no ginya ciume ona ndu ndenda kwira rori tu ndimere atiriri murere bitu nituthiite wega muno tugacokia ngatho cia manya tondu wa ciurire uthiite na mbe gukorwo ugitutunengera tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa uri uthiite na mbe gukorwo kiuria ciuria by the way nitwamba kurikia process yaku mutaratara waku na kimwiri riu ndagitari egututhomithia horo wigi riri ni kuku ubatie kuhutia mbere ndayati gukihutia mundu ona nekedi mere atiriri tondu ni part 2 tumanyite ogeni tumere nitukwenda kunyita ogeni thini wa part 2 ya program ino nigetha ndagitari akorwo agitutariria hihi we ubatie kuhutia mwendo waku tondu riu ithuĩ ndagitari kuringana uria tuini atiriri guti mundu waturutire giko giki na ndukurutwo riu ri kwa muhiano ri ona ngindi rutagwo ni mundu ona thia ona njogu aca ni ngai ni koguo ri mundu afati ni ku sensitive part mundu afati ukorwa kihutio mbere ndaya ri mbere na mutumia mbere ndaya ri ni wega kuga ati utanona na mutumia physically kimwiri ri wambe onane nake kimeciria ona orgasm nigetha ariendana nigetha arikena ri ambagiriria na kuria meciria-ini ndambagiriria giko-ini iyo ni thiri ya orgasm thiri ya orgasm ni riri ni akenire ni arenda ni areririria ni kumuripura muripu ni ukumunegenetie ni ukumuhurite ni ukumuimite irio ni ukumuimite gakuo ni ukwagite kurihira mwana wake thukuru maundu macio mothe ri niho kiambiriria na ni maragiririo ona korwo no tumaheni ri mundu ni akiraga mundu riu ri ni thire na ni guthukire kawira karia nguthiaga gatinoneka no ndagicoka no kai ni nderirwo kangi hindi ciothe ukaibaga ndugatige na uru rikiria na hope hindi ciothe ukiambiriria no kirikia ona maundu mangi ambagiriria na hope monio na korwo gutinagira umuthiri rucio ni gukagira gucinda maita ukagira maita matano gucinda umuthi riu arikia gwika uguo ri first play sex with your wife in the brain abodhake na ni psychology ni meciria brain yake mende uri na kuri ororete warikia gwika uguo ri mu appreciate
murore kana ona mwire gakuo gau gaku ni kega mwire ona ndui ni ona kuma riria ndakumenyire ni ndi ndona mutumia wi ciero njega ta ici riu ri akaigua ukamwira riu ri na kai umuthi kai irio iria wandugira ni ona korwo no uguo rugaga hindi ciothe na no utore umwiraga uguo na no arugaga na igathogothana no riu ukeruia ukanenehia undu uyu ugoka ringi ni uikaranga ukamwira na ndona riu ri ndona ciana citheru muno muthi no ni ukuhatite wega you are playing is ni hindi urathaka nake meciria muthakiria meciria nigetha riri aigue appreciated ndakaigue atumia ni mahuthagira kiugo kia riri kuhuthirwo ni kuri kuhuthirwo uru na atumia ni mathuire muno kuhuthirwo koguo ri mukenie mwire maundu mega muonie kuri ororete mwarare mundu abatie kwambiriria ku gutire handu tangiambiriria oranyona nginya mbire igo abatie kwambia njuiri ukikurukite kamwira gacwire kau ni kega na inyu atumia mutige gukioha njuiri na mathogithi macio na kurekereria macuiri thaka na njuiri ciake handu na haha ng'ong'o haha hetagwo igoti haha uguo hau agiaga ngata cia thuri hau he nerves nyingi muno ungiciarara uikurukanĩtie na munyiginyigi uguo ri ni kuigua thithimũkwo ikuruka hanini we hau ri ona no ubiririke uke matu na guku earlobes guku wa muhutie ne kuigua wega ni ndakenaga muno gukio tondu kwina nerves ona warikia gwika uguo ona ungihota kuhakizi na kanua ri ona ungimuheherera ho ri matu ri he mundu ngi ni areka uguo githiti nerves ndio arethithimukwo gwita gwithithimukwo ndio arethithimukwo ni nerves iramwira haiya kayo arenda atia arara ndu kuria kungi kwi nerves nyingi muno ri ni guku ngingo guku gwitagwo Jungura region guku ni kwega muno mwarare na guku Jungura ukimuhutagia na thutha ikuruka na munyiginyigi kari wao na uguo munyiginyigi na ha thutha uguo ni no ona the seat of sex haria hakoragwo headquarter ya sex ni haria rucuthe haria kianda rucuthe niku rucuthe tuhetaga na githungu gitu lumbar sacral especially the sacral region hau riu niho hakoragwo na nerves iria nyingi muno na niho athimanite na kiga na guku mbere okorwo watheca na mucindano uguo ri ungiuka kumira rucuthe riu rucuthe ri thaka naho thakia ungicoka ume rucuthe uthiururuke na guku njikariro ri umurehe riu uhutie ciero ona mbere inde guku gwenda kundu kungi sensitive guku mbere urakimukizi kari o moko wina mogithĩ ndukiri na indo nyingi atiriri ona warika haro ri uhuthagira indo ciothe iria wina cio Air Force ukahuthira ya mai-ini jeshi ya mai-ini ukahuthira ya thi nyumu ukahuthira use any organ at your disposal egeka mundu na haha uguo ni sensitive muno haha uguo jegeke ni wega ona kumu appreciate riri nyondo na kuri arume mongaga biu makonga biu na atiri uru na mutikagiragie inyue kwogwo wetikagira ukanyonywo na uto gukinyonya tari haro ni hendaga riri haria muthia-ini hetagwo ariora ni riri ni haria uguo iria riumagira to nginya ukigucie muno ona guthakia na rurimi tu ri ngathakia uguo na rurimi ri atiriri ina mucinditwo ni tucau gacau gegukionga gakonga kamba keheria hanini kuonga na ni twagera bugerio ngi nioke githe ndukuona na mikirire yao ya nguo makoragwo mena marangi ma bright nginya na kiheo na kanyondo ni aka ni kega aka ni kongagirira bandacu muno na ni reke nguhe kaheo njitaga aka karibu sana ni muthaka to uyu ri kwi mundu wi guku thi ungimenya guthondeka uthaka uyu purple white pink there is orange inside na guku mithia-ini ni ta white uyu ni we ngai wakora tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ rĩrĩ kundu kuria mundu abatie kuhutia mundu wake hindi amarona na kimwiri
na nigetha nguhe recap kanini twero ukambia mutwe na ndero na haho hetagwo rucithe na hau uguo rona uguo ni okira hetagwo rucithe haha muico wa munyinyi haha uguo ati ubati guikuka na munyiginyigi uguo wikuke na wakinya hau muico wa spinal cord ugathie mwena na mwena na uga stroke ahetagwo ikengeto ikengeto ni kinyama giki peritoneum wagithakia peritoneum hanini no ugere hau uthiururukite na mbere na guko guku kana guku ngikana meri uke nginya riu na guku ciero cia gatagati koguo ri ici metaga love handles ici si exactly icio love handles ri makuria ciuria mumenyi cio riu riri nene muno nio hetagwo riri tukumite rucuthi twahutia na haria thutha na haria muico twathiuruka tuka ikengeto ni haho ikengeto ni hau riri love handles ni niho nayo thenge yuga meme ikagutha hanini nigetha uhoro ucio ri nerves cia hau igokira igathi na kuria thiini gugokira riu ona pelvic area yokira ri na kio kiga giake ri gikambiriria na haria tugire Bartholin's gland iyuragia mai ikayuria gakabia chure kamijokia yamijokia ri akaigua kirugari akaigua ta gwoka tumai akaigua riu nikiwanjika riu ona gwatenderuka uguo ri na hau nigukania rume kugaga ati ni acagacu ndarega ni Bartholin's gland ucio musagacu niwe mwega ni hau riu niho horo ri kana na ni hegucagacio pia ni kindu gitagwo ni no don't have a hang up ati tondu ndunacagaca ati gutikwega aca kuri do you know this thing turacaria climax na to muhaka andu othe macagace ona mata ni mukihianainie ona riu ona thithino ri ni mukoragwo muhanainie ona mugithie na njira ri ukiona kimundu kimwe githithinire njegeke yothe kwahana tari rui no ngida thithinite there is nobody who is abnormal koguo nangikorwo ndunagita tumai ri ti haro nginya mwite ma PS mara ma jeshi aca unere tumaguta akoragwo athondekete no tareke itanori horo atumaguta ndi haha ha Bartholin's gland koguo ri andu matige gucaria ati ura force mundu aite mai macio tondu ni maiguaga oganda ni maitagwo anga kuri andu angi marageria guforce don't kuga tondu ndina maita ndina kinya climax ti kuga ati tondu nduraita ruta ukiaria ati nduri mata titakuga ati tondu nduna